sister kwa pale hivi. Itora-inĩ rĩa Rimpa Kajiado ya Rũgongo, mbica iria iratũnyita ũgeni gũkũ nĩ cia nyũmba momore na igatiganĩrio ingĩ ikĩrika gwakwo werũ, na haha nĩho tũrenjera na kinyi kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Rungu rwa mũtĩ mũciĩ-inĩ ũmwe turacemania na bamĩrĩ ya Mũtigairĩ Karigithe arĩa matũtarĩirie kuma mwaka-inĩ wa 1963 nĩguo cira wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 80 wahandirwo igoti-inĩ na nginyagia rĩu matũrĩte marũmĩrĩire hatarĩ maciaro. Tondũ atumia ndigwa na matunywo ithaka tondũ matirĩ na hinya. No igwe ciana cia citũ gũkũrũ nĩ cianinirwo. Ici nĩwona nĩ njiarwa ikohota atĩa nĩkĩ ikumenya niĩ ndĩ na ũndũ ũrĩa ingĩmenya tiga ndeithirio nĩ mwene nyaga na thirikari. Kajiado nĩ gũkoretwo na ofisadi mũingĩ na ndingĩtigĩra ngiuga ũguo tondũ niĩ ndahikire gũkũ 1991 na kuma 91 nĩ ũkoraga in fact mũgũnda ũyũ nĩ wagairwo na tũkĩgĩa mataitũ mau moimĩte kwa ofici cia mĩgũnda na warĩa maroka gũtura tũherere mena mataitũ mau moimĩte ofici cia mĩgũnda. Angĩkorwo nĩ igoti-inĩ nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ ũkona ũmũthĩ mũgũnda nĩ watuĩka nĩ wa bamĩrĩ ya Mũcirũ na acio angĩ magathiĩ thutha wa thikũ igĩrĩ magoka na order ĩngĩ atĩ igoti-inĩ rĩarũgamia ningĩ mũgũnda ti wanyu na ithuĩ tũgathiĩ ningĩ tũkanengerwo ĩngĩ. Kwa hivyo hii mambo mimi naweza omba no hoe mũno andũ arĩa makoragwo wizara-inĩ ya mĩgũnda ũndũ wekwo ũgekwo once and for all. Hii shamba ni yetu kwa sababu hii kesi ya hii shamba ilianza 1963 kwa hivyo si ya sasa. Kwani walikuwa wapi hii mambo yote ya boma hii ikitendeka? Tunataka kuuliza tusaidiwe tujue ukweli wao uko wapi na ukweli wetu uko wapi. Na kuona cira ũyũ nĩ wĩikarĩte ũngĩgatuithanio maikĩtie rĩtana kũrĩ ministry ya mĩgũnda kũingĩrĩra nĩguo kũmatuithanĩria cira ũyũ na ũrĩa ũtuĩkĩte mũrigo kũrĩ o. Nĩkĩ kĩratũma mbeca cihũthĩke nyingĩ ũguo gũkaga gũkũ gũtũtitimũra? Mahinda mau ndaheanire ihinda inene ũguo mwanake wakwa acakairwo rĩ maregire gũka kũrũgamia mathiko nĩkĩ? Niĩ ngiuga gũkũ mũgũnda ũyũ wa Mũthee Karigithe gũkũ ti mao tutirathamio gũkũ tutire Mau Forest na tutire mũgũnda-inĩ wa reri mũgũnda ũyũ wa Father in law Karigithe ore Mũcirũ. Ningeomba Waziri Parsaina akuje kwa ground sababu hii maneno ya kumaliza kesi wanarudisha appeal kukata kesi inarudishwa appeal inatuvuruta nyuma, inagonjesha wazazi wetu, manake wazazi wetu sasa wakiaga sisi ndio tena tutachukuliana na kesi. Jenga manyumba za nguvu huku na zinakuja zinabomolewa. Sasa sisi tunaambiwa tutoke twende, tunashindwa tutaenda wapi? Kuna hawa watu wetu wenye tumewazika hapa, tutawatoa twende wapi? Macira ma mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo mehĩrĩirie na rĩu ministry ya mĩgũnda gũkũ ĩgĩkũrĩrwo maitho harĩ gũtigagĩrĩra nĩ yacaria kĩhonia kĩa maya mothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rimpa Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.